Ni ururu wa migunda ya arimi a mwena wa Kilimambogo kaunti-ini ya Kiambu aria mahimbiirie urimi wa mboga, nyanya, marigo, mbembe na matunda ngurani. Ogio cagure maundu meri. Ndungikira thuti ucoke uingire tiri-ini. Uguo no nginya witikire wambe ugie giko kiu. Na thutha wa giko kiu uguo ri uguo uragia giko yo urimi ucio noguo gucoka gutha. Noguo guthambia. Arimi aya mathondekete gikundi kia andu matanyiheire 200 na ni mahotete gutheremia urimi uyu thengia wa gukorwo ni itura rikoretwo rigomeirwo ni wagi wa mbura no makoretwo makihuthira mai ma rũĩ rwa Athi ruria rutwikaniire itura-ini riu. Ni murimi wa mboga muthemba wa thukuma, spinach na no handaga mbembe kuu thiini. Wira ni undeithagia tundu ni hotaga gukorwo na andu ana a wira o muthenya aria monaga living kuma wira-ini ucio ndutaga. Itura riri tukiri arathime nyundu wa rũĩ kugera haha ni tuteithagia muno nyundu wa kuruta mai hau tugakirima tukahanda mboga ta ici, handa marigo ta maya, ni ndenda gwikira miatu, ndina igwa, ndina nyanya, riu turima kindu kiothe kingithie thoko na korwo andu no metikire urimi tutige gwetagirira mbura tutingiaragia uhoro wa ng'aragu. Niguo gutigirira andu othe ni maragunika na mai ma rũĩ rũrũ, arimi aya makoretwo makihuthira generator na baibu cia gutambia mai migunda-ini ngurani, undu uria maugite uteithiriirie hari kuongerera magetha na kuhurana na ng'aragu. Mumera uria ndinaguo wa nyanya ndina itina gatagati ka 3,500 nginya 4,000. Ingigia na igetha ngithii uguo ethiete nduike ni ngumiendia muico-ini matanya makwa ni he 250 nginya 400. Ni urimi maugite ukoretwo na uguni munene miturire-ini yao amu irio icio nicio makoretwo makiria micini yao na oho makiendia thoko-ini iria imakuhiriirie cia Thika na Matu ona gutwika ni marakaya ni thogora munene wa dawa cia urimi na bataraitha. Thina uria twinaguo munene muno no uria ungituma tukakire mundu murimi aremwo ni kurima no aigua njikaga irrigation. Irrigation ino maguta haria mari ona ukiendaga kurima kundu kunene ni gukurema ni murakimenya fertilizer haria irari riu naguo ukiendaga kurima ona kuguria mihuko kaigua ni ugutorio. Ndu ni tuhinyiriirio thiku nyingi ugakora nginya andu aingi ni mehereirie urimi tondu urahota gwi sustain. Uguo ni ingihoya nigetha o mundu akorwo ya accommodated mahinda maya twina short lane o mundu ahote gukinyirwo ni fertilizer iyo na nigetha uria urima tuirio twake twa kawaida ahote kurima nake uria ungi urarima cia macani ma large scale nake ahote kurima. Kuringana na arimi aya niguo bururi wa Kenya uhote kungethanira na ng'aragu he bata arimi a icigo itiganite kwambiriria kuhimbiria njira ingi cia kutheremia urimi wao matakwihoka mbura. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.